Wabici ya Diana Kamande ĩihũire ngoga nyingĩ iria anaheo nĩ ikundi itiganĩte kumana na wĩra wake wa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia ndigwa. Nĩ makinya maingĩ atacũkĩtie ma kwagĩrithia mĩtũrĩre ya atumia ndigwa, na rĩu ũrĩa ũrĩ mbere yake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na watho wa kũgitĩra atumia ndigwa. Nĩ tũretia gũkorwo na secretariat ya andũ arĩa makuĩrĩirwo, secretariat ĩrĩa ĩrĩtaraga thirikari, na gũtingĩkorwo na secretariat ĩno gũtarĩ na Act of Parliament ya kũhĩtũkia. Secretariat ĩrĩa ĩkoragwo na chairperson, secretariat ĩgũkorwo na body, secretariat ĩgũkorwo na aruti a wĩra ĩrĩthikagĩrĩria makaya ma atumia na athuri arĩa matigĩtwo no na ciana, tondũ in most cases ũngĩthi kũrĩa gũkuĩtwo ũthiaga ũkahĩmbĩria mũtumia ũcio ũrakuĩrĩirwo kana mũthuri, ciana ikoragwo hau nja igĩthaka, no ũrũmbũyagia ciana icio cikoragwo cikwĩrĩirwo o ũrĩa mũtumia kana mũthuri akwĩrĩirwo nĩ mwendwa wake, ciana ikoragwo ikwĩrĩirwo nĩ mũciari wao, na nĩkĩo nĩtũrorete na tũkona kwĩna mwanya ũcio. Ũmwe wa maũndũ marĩa kũringana na Diana marahinga mĩbango ya kũrũmbũiya atumia ndigwa nĩ kwaga ithabu ikinyanĩru rĩa atumia aya bũrũri-inĩ. Atumia na athuri a ndigwa matarwo wega. In 2019 niĩ gwakwa ũrĩa wokire hĩndĩ ĩyo ya gũtara nĩ ndirikanaga aiyũrĩtie nginya form akandĩka single. Nĩ ndamũririe nĩ wanjũria status yakwa, akĩnjĩra nĩ wanjĩra ndũrĩ mũthuri, already nĩ atikire single. It means ona andũ arĩa magakorwo magĩtara na hĩndĩ ĩyo, na including widows na widowers, makorwo mekĩtwo sensitization nĩguo tuone the exact number. Otherwise tũradeal na 1 million whereas nĩ tũramenya nĩ makĩria ma milioni 4 tũrarĩrĩria, na hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrĩria andũ arĩa ũtaramenya ithabu rĩao wega, nĩ hinya policy go create na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ hinya resource distribution gwĩkwo, tondũ ũkĩarĩrĩria nona mũmbunge akĩarĩrĩria constituency yake na kĩgĩna kĩrĩa arenda, women rep makĩarĩrĩria county ciao, makoragwo makĩarĩrĩria kũringana na ithabu rĩrĩa rĩoyetwo hĩndĩ ya voter registration nĩ IEBC, na ithuĩ tũkĩarĩrĩria atumia na athuri a ndigwa tũradepend mũno na kĩrĩa bũrũri ĩkoragwo ĩrorete. Bũrũri ĩroraga ithabu rĩa KNBS. Diana ambĩrĩirie gĩkundi gĩa kũrehe hamwe atumia ndigwa tondũ onake nĩ anyuĩrĩire gĩkombe kĩu na maũndũ marĩa agereire magĩtũma ende gũtuĩka mũgambo wao. Andũ aingĩ makoretwo makĩaga gũthikĩrĩrio, koguo tũkarora ũhoro wa kũmũthikĩrĩria na nĩguo tũroraga ngoro, tũkamũnyitũkia hau, no na ũrĩa mũraranĩria na mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ thĩna wake nĩ economic empowerment, kana mũndũ thĩna wake ũyũ ona nĩ cira wagĩrĩirwo gũkorwo igoti-inĩ, kana nĩ cira twagĩrĩirwo gũikara thĩ na twaranĩrie. Na gũkũ gwitũ nĩ tũ-encourageaga mũno kĩndũ gĩtagwo arbitration na mediation. Tũtiĩtĩkĩtie gũtũra igoti-inĩ tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na mbia, nĩ arakuĩrĩirwo. Njĩra imwe iria andũ mateithagia atumia ndigwa nacio, Diana arauga cikoragwo cirĩ cia kũmanyararithio na makĩria handũ ha gũtuĩka mwĩgĩtio na kũmathikĩrĩria. Andũ nĩ mahetagia mũno gwĩciria need cia atumia ndigwa na athuri arĩa matigĩtwo atĩ nĩ kũmahe nguo, kũmahe mĩtu, icio nĩ siasa. Need cia andũ arĩa matigĩtwo nĩ kũmarũngĩra mawatho marĩa mogomete, mahote kuona ihoto ciao na mahote kũruta biacara na mahote gũikarania na community matekũgio nĩ mũndũ. Icio nĩcio specific needs, na ndĩrauga from experience. To hĩndĩ ĩrĩa mwacokanĩrĩra andũ a wendi mwega mauga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arute nguo ciake iria itaramũigana, iratũ iria itarĩ ndarũku mũno, wacokia mũndũ ũcio handũ hangĩ. Actually ithuĩ nĩ tũregaga. Arauga andũ nĩ matuire kũnyamario kwa atumia ndigwa tondũ wa mũtugo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ arĩa marahĩtũkĩra ruo kwaga kwĩyumĩria gwetha kĩhoto. Ũkaigua mũndũ akwĩra ona nĩ mũthuri wakwa kua ona nĩ ndatunyirwo indo, na mũndũ no gwetha ethaga indo ingĩ. Ngĩkira ũguo ngĩra andũ nĩ mamenyerire gũkua maũndũ tarĩ kawaida. Ũcio wa gũkuĩrwo na kĩeha ũgatũma mũndũ ũyũ agacoka thĩ njĩra-inĩ ya kĩmũhuko na kĩmũtũrĩre-inĩ. Tukauga ũhoro wa economic empowerment. Mũndũ ũcio hinya wake wa kĩmũhuko na wa kwĩrera na kũrera twana tũrĩa atigĩrwo. Na maũndũ maya mekĩkagĩra atumia acio ndigwa na athuri, onao nĩ mathiragĩrwo nĩ hinya ũcio tondũ nĩ mũndũ ũrĩa maranyitanagĩra nake.
Na tugikungwira muthenya wa atumia ndigwa thiini wa thi, Diana arauga thabari no ndaya, no ni erutire gutigirira ni agia na maciaro, na o mutumia ahonokia kuma irima-ini ria kwiyaga, amutaraga ta uhotani munene. Ingiteithia mutumia kana muthuri uria utigitwo ni mwendwa wake, na nyone muturire wake ni wanjia kugacira, kana ona ngoro yake ni yanjia kuhona. Njiguaga ngoro yakwa yakena muno, na ngamenya ndaruta wira wa Ngai, tondu ni nyonaga gitumi kiria gitumite Ngai akorwo anjigite muoyo, na ngageria kurora ihoto iria mona, ngona mundu ucio ni umira ni akinya mwena uria ungi wa ruwi, na gutire hindi agacoka ruwi ruu rwa mathina macio magukorwo akigio ni family ringi kana society. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Diana Kamande, njitagwo Gathoni Wanjihia.